Mihango ito ya gwethana na athuri eri aria makoretwo mekuraniire kumana na wira wao niwe tumite tuohe thabari kuma gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi nyagia mwena wa Kaboro gicagi gia Gakindu kaunti-ini ya Kiambu na gukinya mwena uyu turamba kugegio ni ukengu wa mimera migunda-ini ya ikari ya mwena uyu ruria ni kionereria gia kio kinene kiria makoragwo nakio ya gutigirira ni magia na irio cia kuigana undu uria hau kabere utangiahotete kire ririo yo wothe umanite na athuri eri aria mokire na riciria ria kunina nyota wa mae matura-ini ma guku Martin Ibro na Jos Kariuki matumenyithitie makorirwo magithundura mbombo ya kugucia mae kuma njowe-ini iria ikoragwo ikihuthira hinya wa miruki niguo ihure mae nginyagia rugongo riciria riri riokire ni undu wa mathina maria mundu ageragira ringi kwina mae ma project no ni marengwo uhuriri waigirira mimera nona ni ugucaya kana indo ciaku ni cikuma riu uketha undu uria reliable ungikorwo naguo utegutinda ukihoka mundu ucio urihingurira mae ungiyu reke njuge ni wa ngai tondu hatiri kirathi tuthiite gia gwika uu mbombo ino irutaga mae kuma handu hena ndururumo ona gutuika turamenyithio to nginya hakorwo nayo bata ni handu hena uingi wa mae no nginya hakorwo na rui mae maingi na mae marenyera kiasi tondu he handu rui ukoragwo ni ruinamu mae ni maraguthuka hau no harutwo mae wakere tuke kwi ndururumo ni ikoragwo injega tondu haiti ino ni yendekanaga muno korwo ino nigetha ihote kuoya barubu iria tondu barubu iria nicio irahura mae thutha ucio mae maya mahuragwo nginyagia mici-ini niguo mahuthike na njira itiganite undu uria utuikite kiguni kinene kuri aria mathondekeirwo mbombo ici ta riu ni januari waingira januari ungikorwo nduri na ngurumo ina guku kianda-ini ndungihota kurima urimi wa indo ici horticulture na guku gwituri urimi uria ukoragwo guku ni wa indo ici cia green mboga nyeni brokoli koni na gojet indo icio ni cibataraga mae na mae maingi koguo utari na mae ri ndungihota kurima na ningi kurima ihinda-ini riu kwarite muno kana riria season itarabiba andu mwena ucio ri noguo kuona mbeca wega wa njira ino ya kuhura mae ni ati nduhuthiraga mbeca nyingi guthaitira ukiringithanio na njira ingi iria ihuthiraga hinya wa thitima na wira muingi wa kugucia mae thogora ni gwikira warikia gwikira kuu kungi guothe ni kurira tondu ona mubira uria ithia ucio irahura naguo uguo uraigua ikihura yanina ni mubira utangikiria 600 koguo service na no ikare ona mieri ta 6 utari weka service tiga kunyitanyitia nati na o kumirora uria iraruta wira mai maria mairima no arikira cost ya thitima kumagucia kana energy yake ndaya matiririhe mumene no maya nimo maririhe nginya rugongo wekira macini ino yaruta wira yaitira mai rugongo riu we niwe na mai maku uria ukumahuthira arimi aria hau kabere matangiahotire kurima migunda-ini yao ni matutaririe umithio uria monete kumana na kuhimbirio kwa njira ino njeru ya mai nayo ni turahota kurima at least tukona hena kindu kingi kiratuithiriria na mae ma full time ayo tukona uhoro ucio ni mwega tondu wahanda kindu nyuri wahota gukorwo nakio hindi ciothe uyu ni wira ureheire athuri aya umithio kuona ni makoragwo magikirira andu matiganite mbombo ici cia mae undu uria umarehagira faita ni hotaga kurima irio ciakwa ngiendagia na ngahota kuiga muturire wakwa njiganirite itekuthie kuhoya kindu he mundu macini ici gutura thina ni kuona the best material ya gutura macini ici iyo ni ucio niguo niyo challenge imwe challenge ya keri ni kunyitia customer kioneki kiao ni kuhota gutura mbombo nene iria ikahota kung'ethanira na thina wa mae matura-ini makwa kaimana tanya riakwa inene ni ati no tuhote gwaka kibobo ta giki kinene kina barubu nene na kingiambatia mae na muberethi ta uyu wa inji ithatu
mai mangiheo community ihoya riao kuri thirikari ni ikoragwo ikinyitirira aria mena umenyo wa maundu ma mwanya niguo magakoragwo mari uteithio theini wa furori igimero adu taithwe aria marahota kurehe maundu meguteithia community makamarora na makamanyitirira na makona kiheo kiu uria kingi boostwo na njira njega giteithie community na njira iria yagiriire guthondekwo kwa macini ino ya kuhura mai riari riciria ria Kariuki na Mburu niguo mahote kunina nyoto wa mai itura-ini riri na ho kumahotithia gukuria mimera itiganite hatari na ihingica o ciothe ngiribotera Njata TV ndi mwena wa Gakindu kaunti-ini ya Kiambu rĩtwa rĩakwa ni Njeri wa Njoroge.